cia mwanya mwiroreri wa metha ya Kagoni ni guthie na mbere na gucagura tabarire no na tukiambiriria ngakwira witikire gusubscribe thini wa YouTube channel ya Monica ya metha ya Kagoni na oroho uria tuguthie na mbere tukiguaga rugano ruria twina ruo muthenya wa umuthi ukandika comment ciaku hau no ririkane ku like na ninge Facebook page witikire ku like na guturumirira thini wa Facebook page itu metha ya Kagoni. Umuthi twambite hema thini wa itura ria Kinoo ni guku mwena wa Nairobi turenda kwaraniria na mwandiki umwe wa mafuku witagwo Evelyn Mumbi andikite mafuku meri. Ifuku rimwe ritagwo Graceful Transitions in Seasons and Times of Life na ifuku ringi ritagwo When Tears Almost Tear. Na ifuku riri nirio turenda kwaririria uhoro wario tondu ni ifuku ria muturire wake, ni life experience yake andikite haha. Karibu sana Eva Mumbi, ni ngatho ni gutunyita ugeni, ni ngwethete thiku nyingi muno tondu ndaigua rugano tuka rugano rwaku hanini ndonire wi mundu ugereire ruo runene muno na ngahota ku relate riu kira gitumite wandike ifuku riri When Tears Almost Tear. Ni githungu ni ndimenyerete githungu. Sawa Yes. Karibu sana Eva. Ngithoma ifuku riaku ri ni ndironire mamu wanyu ni umwe wa andu aria manyitirwo ni AIDS tene hindi ria wari murimu woragaga andu reke tuge uguo na thini wa kunyitwo gwake ri akigia na marakara maingi muno maria akwerekagiria we ta mwana wake. Ndikwenda kuga tutikwenda kuga ni guthura guthuire no tungienda kwariria aciari aria maragerera depression na hihi depression yao mamierekagiria hari ciana ciao. So karibu sana Mumbi. Oroho ni njui ni ugereire ruo rwa kunyitwo kia hinya ngihoka ni ugwitikira kugayana na ithwe rugano ruu. So karibu sana, ndikwenda gutinie mwene rugano. So Mumbi, ukireru urereirwo muturire hihi uhana atia wari na aciari eri mamu wanyu na baba wanyu hihi ugiciarwo? Okay, ni thank you muno Monica na metha ya Kagoni and thank you mwiroreri na karibu. Ndarereirwo itura ria Mukui mwena wa Karura, that is in Kiambu County. Na ndarereirwo ni mami mena soso plus my grandfather. Na mamu wanyu ari single parent? She was a single mother at that time. Na ndarereirwo na ruo ruingi but before ruo rwambiririe ri ndarereirwo o muturire wa ciana iria ingi ciothe guthie kanitha gwikira tukuo guo kaigwa wega guthondekagwo njuiri ni mamu wanyu, just a normal life. Na ni twakoragwo na mother daughter moments until riria akirwarire agicenjia kiambagirigwo niki giatuma acenjie na ni hindio niguo ndagikuraga ngimenya wega na uru. Riu ni ndamenyaga haha ni ahitiria haha ni eka wega. So I was able to differentiate. Digi complain muno ku miaka yakwa ya mbere. I think I was living a comfortable life. Yeah. So reke tuke haha arwara na nyito ni HIV na muthie go progress tweke AIDS ginyagia kwe. So riri amenya ena HIV ri ni amwirire ni mwamenyire ni kwarwarite hihi nigetha mukahotaga ku relate atiriri niki kiratuma a behave wara behave? No, actually datwirire na gutire mundu weraga. She was a very private person. Na ni ndarigagwo tondu mamu itu athiaga like 2 weeks agacoka ngamuria kare kuko kwathiaga akauga ni wira agagutiga riu na shosho wanyu. Yes. To a point that dataga my grandmother mami and my mom ndamwitaga Irene. Oh, ritwa riake. Yeah, until her death ndamenyerire. Even now my grandmother ndimwitaga mami tondu ni ndamenyerire uria ciana ciake ciamwitaga. Yeah, and ni athiaga 2 weeks agacoka 2 weeks agacoka kamuria kare wira uriku uyu urutaga kasi ari ngendagiria ringi ni ari boutique ringi ni akindanaga njuiri riu ndiakimenyaga until later in life kimenya hihi kuri agithiaga athiaga ikeno ciake. Yeah, and probably how niho murimu wa arwarire. Yeah, but ndokire kumenya later muthenya umwe tuthie akigia twana ni agiuka expectant ngimuria ai riu thutha wa uguo athiaga ihinda iraya riu ni okenada. Yes. Na kugeria ku massage ruo rwakwa ri ni andehagira tu gift ta tu dori nigetha ru ndigakirigwo kare ku kwathiaga ngamenya tu no wira akandehera tu dori akandehera tu matunda guo ni ngakena. I was just young kuko it was just normal. And muthenya umwe ni agiukire ngiona nda yake tofauti ngimuria ai ngimuria ai Irene ndiamwitaga mam
niki gwathie niki nda akinjira ndiranyuire mai ma mboco araibada yeah. And you know how Kikuyu women are, yes. mai ma mboco mundu akiimbaga kinda. But agicoka akinjira after some time riu ri nitukugia kana kangi kana gaka gaciarwo ri nini ndagatwaraga clinic twinake no twakinya gate kari kahe kana kairete kari kahe twakinya gate ni ya clinic ri ndenda kuingira thibitari kugwa caragia hau nja mutumia akauga tanyingira na kairetu gaka ai na kana gaka gathi muoi oko ni cindano gagithecwo oi mucoke muke mugore haha ni ngukuhe kindu wende kuingira na mwana ucio yes egugutuma we riu na mutumia uria akora hau uguo exactly na riu tondu of course andu hindi yo makiri desperate wiritwo 50 bob ni kunegero it was quite a lot of money riu akiriha mutumia ucio but this one day tuthiite thibitari ri the nurse ni okire agitwira mam riu akira mutumia ucio tondu aragicia ni we nyina wa kana gaka mam mwana uyu waku ri status yake ni positive ena HIV niki kurathi na mbere mutumia ucio out of shock ri akindekaniria mwana agika atia akiura tondu ukwiritwo wingire nake haria gate-ini nake nurse ndaramenya ati ti mwana wake wow so gwika atia riu ri na mbere ya wikite undu ri uguo auga ati mwana ni HIV positive ri ni wanyita wari na ejijigani ya kumenya ni ati akwerwo ni ndamenyaga tondu ndari about class 4 na class 4 ni twamenyaga ni twahintagirwo guo ni kuri AIDS riu tuona AIDS ni kimurimu riu kiuru tikatha ici it's not even a big deal utitoraga stigma ati mundu ena HIV ona thaisi ti undu munene ona hanini ona kwi mundu anybody way out there uko we nayo it's just any other disease nyua dawa and life continues as normal and riu ri nasa gigituika concerned ngijuria uyu muma nake no ngimrati mami witu gate-ini ni nani ri nasa kinyita guoko tuthi nginya ku gate-ini kwi mamu wanyu tugigithie first of all the shock in my mother's face akiambake maka kuona nurse na kunyona ruguite mwana nasa gikimuria niki akimwira everything nasa kimuoya magithika rumu kanini thibitari-ini wa Gaciĩ nasa kimwariria I think maybe ni openire up I don't know but riu tugicoka kuinukari it was the longest and most quiet walk ever tondu riu kuma Karura nginya Muku it's quite a distance na murathi maguru riu ni ndirageria kumwariria riu no ukuite mwana hindi yo riu niwe ni oire mwana ndageria kumwariria airini wiki no ri ni ukorwo guku mwana ri eroke ena kilo cigana na kana kauri gatiakuraga na kare na mutwe munene not hydrocephalus ni I don't know it was just related to maybe the disease tondu gatiakiheagwo dawa gatiagicungagwo ngamuria mwana muthero atia no ndaranjariria akirete ki tugikinya mucie I shared with an aunt of mine na nigwa kinjerire for sure mamu wanyu na kanari makoragwo mari arwaru no ndukamaketi undu munene ni mekuhona me sawa haya so kana gaka nige ku survive unfortunately gatia survive ire 5 months later muthenya uria gatanaga 5 months niguo gakuire ni agucoka giende ngithutha ucio yes ni ageire nda ya kana kangi o kahi at least kau ni gakenaga gagatheka gaka kangiona gatiari na gikeno but on the day gatanaga 1 year birthday yako ya 1 year agikua bado kario HIV positive yes onako kari HIV positive and it really frustrated my mom akigia ruo ruingi akirakara I think akigira into depression ruginya ndendaga kwaria na andu ndendaga kuonana na andu she was in a lot of pain ona ni for sure the same knife ya mutinirie kahiu kauri ona ni noko coordinate tondu these are my brothers ndamenyerete kumakua gakiuma cukuru I had gotten fond of them na riu matikiriho no ndaiguaga ruo riu ndakimurora arenga muiguira tha muno tondu niwe muciari thiini wa ibuku riaku Eva-ri no andikite maundu maria mamu wanyu agwikaga riu thutha wa kugerera ruo ruu ruothe gutuika depressed no andikite maundu maria mothe ageragira ta gutwira irio cia kumata no tutaririe hindi yo season kiu ri ni kiki wa gwikaga yani later in life ni uhotaga ku understand ni ruo ageragia kuruta no akarutira mundu uri utagiriire ni maundu mariko macio gwikaga
Nĩ anjĩkaga maũndũ maingĩ mũno tondũ first and foremost nĩ arĩ na sisters marĩ o kũu mũciĩ, nĩ arĩ na mami wao o kũu mũciĩ, andũ mangĩahotire kũmũteithĩrĩria na maũndũ marĩa mothe arenda, andũ mangĩahotire gũkorwo nĩ kũmũhũrĩra nguo mamũhũrĩre, no ndendaga, ona mangĩageririe nĩ amaragĩria ũru na akamaruma. Mathi kũmũhũrĩra nguo. Exactly, endaga niĩ mwenyewe hũre nguo icio tondũ tuothe ani njĩke, ona twĩna nginya twana twapacire no nĩ ndahũraga nguo ciatuo na pĩ ũkona nyanĩkĩte ciĩ yellow biũ tondũ itinathera, tondũ ndikĩũĩ kũhũra nguo. And rĩu ndakĩhũraga nguo ciake ngakoraga mathakame na maũndũ mangĩ macongi itangĩhota kũgweta. Ranji yakwa irio cia gũkua cukuru ndapakĩrwo nĩ cũcũ ngakora nĩ atuĩra gĩkorora. Rĩu ndagĩkinya cukuru rĩ ndigũkĩrĩa, no he kairĩtu kamwe getagwo Margaret Jerry, twaciana koranji gakuaga tũkeki tũngĩ twĩtagwo tũgumu na soda nĩ marĩ nduka, rĩu akuaga enough nginya ciakwa, mostly twaciaga tondũ egwĩka ũguo almost every day. Almost every day. She was in a lot of pain, nari na depression. Di understand kaniki, but I think when your mind is not right, wekaga ũndũ ona ũtekũmenya kana nĩ ũrahataria, agani no gũcaria channel ya ruo rũu gũkweherera. And ginya no ndirikane mũthenya ũmwe ndagũrĩirwo rabani cũcũ agĩcithugumĩra. I did not understand that, and ndaiguaga menetwo mũno to a point that ginya ngĩkũra rĩ bado ndaigua ndĩ rejected, ndaigua ataheagwo wendo enough. Mũno makĩria maũndũ maya marauma harĩ mamu wanyu. Exactly. Arafu hena gatin atuagĩra makorora tondũ later in life nĩ diagnosed na TB. Atuagĩra makorora na thakame, nini ndagathambagia na ndathambia tena karatathi ũguo ndathambie na moko. So I understand why. For sure it was so painful. And remembering maũndũ marĩa happened in the past, ma rape na nĩ tondũ wake kũndwara kũndũ nĩ tũgũka hau ha rape, nĩ tũgũka hau. Oroho thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩ nĩ ũtarĩrĩirie mwĩtoro rĩ, mwĩtoro agagũkunya for no reason. Nĩ agũkũhũra. Ndiahũraga biũ tondũ ona nĩ arĩa hũra nginya na rũkũ nginya ngahĩa handũ rũkũ rũhiũ ngahĩa nginya handũ kũgũrũ-inĩ. And twĩtoro rĩ ndiũĩ niĩ kana nĩ gwĩciria akoragwo process-inĩ ya meciria hihi stress kana kĩ, nĩ akinyaga handũ akangunyanga ciero ngaigua arangunyanga na hĩndĩ ĩyo nĩ ndokĩte kũmenya atĩ hihi ũngĩkunyangwo ndeciragia ũngĩkunyangwo ni mũndũ mũrwaru rĩ ona nĩ warwara, irio ici watuĩrĩrwo makorora rĩ ũkĩrĩa rĩ nĩ warwara. I did not have facts then, rĩu hihi nĩguo ndagĩciragia. Akangunyanga akanjikia na magũrũ nĩ tatarenda tũciĩke ũrĩrĩ na ndakomaga mũico-inĩ wa magũrũ make. Maũndũ maya mothe ũronio nĩ mamu wanyu rĩ, hihi nĩ ũkwĩra cũcũ wanyu ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ ũkũmwĩra irio ciakwa ciĩkire, iratũ ciakwa nĩ athugumĩire, nĩ angunyire, nĩ ũkũmwĩra maũndũ macio? Nĩ ngũmwĩra, tarĩu ha iratũ nĩ ndamwĩrire na agĩthambĩria iratũ icio na akĩnjĩra ndikamake, nĩ ũrona nĩ mũndũ mũrwaru koguo we ndũkamũkue, ũmenye na ruo rũingĩ aragerera thĩinĩ. Ha irio rĩ akanjĩra we wona nĩ eka ũguo kana wathi wakora nĩ ekire ũguo tondũ rĩngĩ makorora mau make mena thakame, rĩu ndũngĩrigwo nĩ traces of blood ngima-inĩ, no mũhaka wone. Koguo akanjĩra we wakora cihana ũguo ndũkarĩe, kana rĩngĩ akandehera ranji cukuru, no most times ndamwĩraga aca nĩ ciaga na kairĩtu gaka etagwo kĩ Magi irio ciako, koguo we ndũkamake. And akageria kũmwĩra tigana na mwana ũyũ, reke ndakahũre nguo nĩkĩ, but she was very bitter. She was very very bitter, rĩu nginya nĩ aragia ũru na akarumana, so ĩgakĩbidi tũngĩhũre ũkĩhũre nguo ici tondũ ndarenda ihũrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Exactly, no atanarwara. She was the best person ever. She was niona njĩraga Ngai I called for sure nĩ mariũkaga ingĩwica riũke mũndũ ũrĩa wake mũndũ ũrĩa tene but not after thutha wa kũrwara. Wow, Evelyn, thank you mũno. Ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni na ibuku rĩa Mũmbi rĩtagwo When Tears Almost Tear nĩrĩo andĩkĩte rũgano rũu rwake ruothe. Na Evelyn, kana mathĩna make matigũthirĩra hau, kwĩ handũ arĩnyitwo kĩa hinya nĩ mũrata wa mamu wao, na rũgano rũu tũkũrũigua wona twacokereria.
Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tũnyitĩte ũgeni Eva Mumbi gũkũ itũra rĩa Kinoo mwena wa Nairobi. Eva nĩ mwandĩki wa mabuku rĩmwe rĩtagwo When Tears Almost Tear, na nĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake, mamu wao akionekana na mũrimũ wa HIV nginyagia gũ progress ũgatuĩka AIDS, na marakara marĩa nyina arĩ namo hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũrimũ wake amerekagĩria harĩ mwarĩ ũrĩa nĩwe Eva Mumbi. Eva, tũgĩthiĩ break, kana ibuku rĩaku nĩ ũtarĩrĩirie nĩ wanyitirwo kĩa hinya nĩ mũrata wa mamu wanyu. Mbere ũtarĩrĩirie rũgano rũu rĩ, hena ciugo ũkuotete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Mũndũrũme ũcio agĩkũnyita kĩa hinya augaga hata yeye atasikia vile nasikia, amenimaliza na ukimwi na mimi nitakumaliza, sisi sote tusikie uchungu. Nigetha gũtuĩke nĩ wanyitwo kĩa hinya nĩ mũrata wa mamu wanyu, tũmwĩte boyfriend ya mamu wanyu rĩ, nĩ gũkokete kwanyu kana atĩa gwathiĩte na mbere rĩu nigetha wĩkore moko-inĩ make? Rĩu every weekend, almost every weekend nĩ twathiaga kwa sister ya cũcũ witũ waikaraga Runda, na ndakenagĩra mũno that moment ya gũthiĩ Runda. Nĩ ũrakĩona rĩu nyũmba icio ti maica tweroreire tũmenyerete, na nĩ twarĩaga some good things there. I would get new clothes there. Rĩu ndarĩ so excited. Rĩu mũthenya ũyũ akiuga nĩ tũrathiĩ Runda on a Saturday. I was excited of course. Ngĩgĩthamba tũkĩambĩrĩria thabarĩ, no twakinya handũ etagwo Karurarĩ, akĩnjĩra unajua hatuendi kwa Aunt Muthoni, etagwo twamwĩta Aunt Muthoni, tũrathiĩ kwa mũrata wakwa. Niĩ as a young person ndecirie no mũirĩtu. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya nĩ handũ hau past Karura hanini. Twakinya ndonire kanyũmba kahana nginya takanginaina takangĩgwa, mabati ma brown, kamũrango ka mbaũ koru biũ, na mũndũ ũrĩa warũgamire hau nĩ mũthuri mũraihu mũirũ, ndarĩ mũtheru, ũrĩa hanaga fast nginya ngĩamba ngĩboeka, na ngĩigua rĩu this is what we traded for Runda, tũngĩthire tu Runda honestly. And hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka ta igana? I was about maybe 7, 8. Hau nĩ misaga maybe a year or two, tondũ ndakĩrĩ mũnini ndiririkana the exact time. And nĩ twagĩthire na tũkĩingĩra kanyũmba karĩ o koru biũ na magĩkĩaria gũgĩtuka. Gwatuka rĩ, ngĩarĩrwo ka mattress kahenju mũno hau thĩ tondũ karĩ kanyũmba kacingo. Nĩ tũkũrarania, akĩnjĩra nĩ gwatuka tũtingĩinũka tutalala huku. Ngĩkiuga no sawa tondũ no tukũ ũmwe rĩ, why not. Ngĩarĩrwo ka mattress hau kahenju mũno, ngĩkoma hau thĩ na magĩkoma ũrĩrĩ. Rũcinĩ rũgĩkinya, mwana akĩnyitagwo nĩ toro na ihenya, koguo niĩ ngĩgĩkoma. Rũcinĩ rwakinya rĩ, my mom woke me up, athiaga nduka kũgĩra iria, akĩnjĩra ndagĩra iria I will be back. But ndagĩka-inĩ ĩyo ya kuma kũgũthithia mũrango, mũthuri ũrĩa akiuma ũrĩrĩ agĩũka, and before I could even realize anything arĩ igũrũ wakwa, akĩgeria kũni undress, and I tried to move, I tried to fight myself, but during that time akĩoya gĩtambaya akĩnjikia kanua ngacibũ, and agĩgĩthi na maũndũ marĩa athia namo mbere. I think at that time nĩ ndagĩfaintire tondũ ndiaiguire. And before ũfaintĩte nĩho arakwĩrĩra ciugo ici wandĩkĩte ibuku-inĩ rĩrĩ? Exactly. Rĩu before faintĩte rĩ, ndagĩka-inĩ ĩyo ya kũni undress, gũtarũrania nguo na ti kũni undress, nĩguo araiga hata wewe utajua vile mimi ninasikia, venye mamako alinipatia ugonjwa onake noguo ekuhe mũrimũ ũcio. So akorwo nĩ tũranyita wega, mũthuri ũyũ arĩ positive, na kũringana nake agwatĩtio nĩ mamu wanyu, so endaga kũgwatie, nĩkĩo arakũnyita kĩa hinya. Wow. Rĩu nĩgetha eke revenge he mami through me. Rĩu ndokĩririo rĩu nĩ argument yarĩ very heated between my mother na mũndũ ũcio. Akĩmũria, we nĩkĩ weka mwana wakwa, ni nini umemfanyia mtoto wangu? So ni alikutilia what was happening? Exactly, and blood was all over. Nidakire na ruo, nidamunaga, I was groaning because of the pain. And akimwira, we ni mnyama wa aina gani? Nini ni mbaya na wewe? Immediately akĩnjikia mũgongo, tũgĩthiĩ. No rĩu kũrĩa twathire rĩ, nĩ ta nyũmba ya mũndũ, ngwĩciria nĩ handũ oĩ, nĩ ta nyũmba ya mũndũ, no mũndũ ũrĩa warĩ kũu thĩinĩ rĩ, nĩ ta mũndũ warĩ na ka background kanini ka gũthoma ũhoro wa ũndagĩtarĩ. Koguo agĩgĩthondeka, agĩthambia, nĩ ndirikanaga nginya ndatumirwo na ruo rũingĩ mũno mũno mũno. Tũgĩcoka tũgĩkĩambia thabarĩ ya kũinũka.
Mami witũ arĩ mũkari mũno, ona itũra rĩothe nĩ mamũĩ, ona angĩ makamwĩtigĩra. Koguo rĩrĩa njĩrire ukiambia mtu nitakuua, ngĩmenya immediately no gũkua hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na ngĩgĩtua ndigũkĩra mũndũ. Rĩu twakinya mũciĩ rĩ, mũthenya ũcio ũngĩ nĩagĩũka na gatambaya kena cumbĩ, akĩhurahura ũguo na maĩ mahiũ, no ndakĩendaga mũndũ amenye tweka ũndũ ũcio twĩhithĩte. So na rĩu tondũ nĩ ũrĩ nĩ hau nĩho ngwendaga kũria, nĩ ũrĩ thua. Rĩu nĩ ndathuaga, ngorio nĩ andũ atĩrĩrĩ, ai nĩkĩ ũrekire? Nĩanjĩrĩte njuge worio uge ũragũire stairs-inĩ Runda, ndũkagerie kuga ũndũ ũngĩ. Ngakĩmera rĩu tondũ tũrakĩrĩ Runda rĩ, nĩthiangũka wapi? Kwa stairs. Na tondũ gũtiarĩ thimũ atĩ andũ no mahũranĩre ũyũ wĩ Runda na aya me gũkũ rĩ, gũtikĩrĩ mũndũ wamenyire. Wow. So all along gũtirĩ mũndũ wamenya rũgano rũu. Mamu wanyu nĩ he gũcoka rĩu athiĩ ahoteke na tuĩke nĩetwo? Rĩu nĩ ndarĩ class 7 na nĩ arwarire mũno TB, hau nĩho rĩu ngũthambĩria tũtini tũu, na hau nĩho ekũnjĩkĩra maũndũ mau mothe rĩu magũkorora, tondũ nĩ arwarire, depression nĩ ingĩrire. Arata mamũrehera mbeca akacitha thĩ wa pillow, ndekũgũra ndawa, tũirio twega, ndegwĩtĩkĩra kũnyua ndawa, nĩ aregire. And I remember my grandmother and I nĩ twathĩnĩkire mũno tondũ he handũ nginya twakinya handũ ha gũkoma tũtarĩ na irio. But rĩu cũcũ akona ndangĩreka niĩ ndare itarĩ na irio, akanjarĩria no we ageka atĩa, akararĩra hamwe na guka. But mostly my grandfather was nĩanyuaga at that time mũno, koguo we akĩrĩ maũndũ-inĩ make ma njohi. He is a retired teacher and we agĩkorwo maũndũ-inĩ tu make ma njohi. But twageria kwĩra mami witũ mbeca ici wĩnacio rĩ, ndũgĩtũgũrĩre irio ũgĩtige gũciga ũguo, ndangĩetĩkĩrire. No rĩrĩa kũigua wega mwĩrĩ nĩ agũraga indo akerugĩra tũindo twega na ndegũcĩa, nĩ ciake wika, ona mwana wake gũtirĩ, akaruga wega na nĩaruga wega biũ. And she was the cleanest person ndĩndona nginya ũmũthĩ, ndĩndacemania na mũndũ mũtheru take. And rĩu nĩakĩrugaga agakĩrĩa, ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere na maica maitũ until thikũ ici rĩu aroka gũkua. Akinyĩte handũ agatuĩka very bitter, very bad, nginya handũ niĩ ndacaragia gwa gũkoma na aunti yakwa agacaria gwa gũkoma, tondũ rĩu twatigĩtwo tũrĩ erĩ, a sister to my mom, acio angĩ othe angĩ nĩ mahikĩte na angĩ marĩ cukuru. Tũgacaria gwa kũrara, tondũ ndarara nake ekũrara akĩnuma akĩngunyaga na maũndũ mau mothe. Rĩu mũthenya wa gatatũ nĩgetha akue rĩ, thikũ-inĩ icio twahoete toro, twahote thikũ igĩrĩ toro, wa gatatũ rĩ tũkĩrigwo rĩu rĩ tutaomba wapi mahali pa kulala, nĩ tũhoire mũno na twĩna gwitũ, so tung'ang'ane tu twĩke atĩ tũrare kũu. Twatindire tũkĩũrũra, tũkambata mũkũi, tũgaikũrũka Karura, twĩna aunti yakwa ũguo tũkĩũrũraga, tondũ tũtiarĩ na ũndũ wa gwĩka, mũciĩ gũtirĩ na thayũ, gũtiraikarĩka. Exactly. Tũkĩamua hwaĩ-inĩ haya tũgĩthiĩ to face whatever will come our way. Aunti yakwa etagwo Grace and she's been a very good support maisha-inĩ makwa. And hwaĩ-inĩ wagĩkinya rĩ, cũcũ nĩakĩhang'ire agĩgĩcaria mũtu, tũgĩkĩona gĩa kũrĩa, nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kũruga twĩ riko rĩ, riko rĩa nja, ngĩigua no he ũndũ ũrĩa anyitanĩte na nyũmba, koguo nĩ ũngĩaiguire mũgambo, ngĩigua Irene anjĩta, he nickname anjĩtaga Ndĩndĩ, akanjĩta Ndĩndĩ ũka ndehera maĩ. Ai, nikaambia cũcũ yangu aca we mũtwarĩre, tondũ ndonaga egũthiĩ angucanie anume kĩ. And at that time no ndirikane he hĩndĩ ndatumagwo nĩ cũcũ thi ndĩmwĩre ũndũ akomete, ngathi ngamwaga ũrĩrĩ-inĩ, no e thĩinĩ mĩrĩngĩti-inĩ nĩ ũrĩa athirĩte ameica nginya mahĩndĩ ma cheekbones moneka nĩ ta mekuma, they could pop out tondũ hatiarĩ na nyama thĩinĩ. And rĩu agĩkĩnjĩta mũthenya ũcio, ngĩra cũcũ ai we thiĩ, akiuga aca nĩwe ndĩrenda ũndehere maĩ na ngirathi. Ngĩgĩthiĩ kahora ũguo na guoya, ngĩmũtwarĩra maĩ, ndacoka rĩ riko rĩ agĩtana rĩngĩ, njarĩriai ngari, nĩ ndwarire, thiĩ gwa Kĩmani, Kĩmani nowe neighbor warĩ na ngari, thiĩ gwa Kĩmani mũhoere ngari, tũgĩthiĩ me and my auntie. Cũcũ akĩona ndekũmũtigana, kwarĩ gũtuku, kwarĩ kĩndũ 1:30, cũcũ akĩona ndekũmũtiga wika, rĩu agĩtũtũma ithuĩ tũthiĩ kũu gwa Kĩmani. Twaga rĩ tũgĩthiĩ gwa Kĩmani tũkĩaga ngari, aunti yangu akaniambia rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũthiĩ gwa my great grandmother, rĩu mami wa cũcũ witũ, nĩ kũrĩ sister ya my mom ikaraga kũu, ngũtige kũu ithuĩ nake rĩ tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkũni, tũcarie ngari kũu. Rĩu tũgĩgĩkinya makĩndiga, but between gũkinya rĩ
nĩ kwauraga mũno na nĩ twateng'eririo biũ nĩ ngui cia itũra iria the roaming dogs na finally nĩ twakĩhotire gũgĩkinya twakinya niĩ ona ndiethambire magũrũ anga ndakomire ũguo tondũ ndaigua ngoro yakwa ndĩrĩ na thayũ aunti yakwa rĩ na the two aunties rĩu magĩgĩthiĩ Gĩkũni gũcaria ngari mũthenya ũngĩ gũgĩgĩkĩa ngĩũkĩra ngĩona maitũ hena ũndũ arandora hena kaũndũ angiuga no ndarauga ngĩmera niĩ ndĩrenda kũinũka kĩnjũria ndũkũnyua cai aca ngĩgera mũciĩ ũngĩ wĩ hau wa my uncle ngĩkora mũirĩtu wĩtagwo Tracy hena kaũndũ endaga kũnjĩra no ndaranjĩra akĩnjũria nĩ kũinũka ngĩmwĩra ĩ haya ngĩkĩambĩrĩria njĩra gũikũrũka bara nĩ ndĩrona andũ nĩ marandora na makaria cucu nyingĩ ndiandastandire nĩkĩ ndakinya mũciĩ rĩ ngĩkora kwĩna andũ aingĩ atumia angĩ nĩ kũhata angĩ kwĩna hema ĩrambwo hau no hema ĩno rĩ ndiarĩ hema ta ici tuonaga cia green and white kana cia mohiki yarĩ kĩratathi canvas kĩratathi kĩrĩa tũkavaga nakĩo mabuku no rĩu kĩna gĩko biũ gĩkĩa brown na mĩtĩ yatuĩtwo hau kamũtitũ-inĩ it was a very bad picture ngĩcemania na aunti yakwa ngĩmũria he Irene nĩ aratwarirwo thibitarĩ thibitarĩ rĩkũ ndĩrenda gwĩthamba tũthi tũkamuone akĩnjĩra Irene rĩ thibitarĩ nĩ aratwarirwo no nĩ aratuĩkanire akĩmera gũtuĩkana tu nĩ sawa kĩreke ndĩthambe twĩke atĩa tũthiĩ tondũ nanyita ũrĩa werũ gaka kairĩtu gatinanyita gũtuĩkana nĩkĩ akĩnjĩra sikia mamako nĩ arakuire ndaneka atĩ ndanahota gũsurvive koguo gũtuĩkana rĩ nĩ gũkua wow hey and I was shocked ndiarĩrire no ndaiguire kĩwaru kĩnjitĩte haha ndiendaga kuonia andũ nĩ ndĩrarĩra ndaiguire ndĩna kĩwaru haha ngingo ngĩrigwo njĩke atĩa anyway ngĩkĩingĩra nyũmba aunti yakwa akĩnjĩra ndĩthambe ngĩthamba ngĩkĩra gakuo ka white karĩ ka ngoroba ndagũrĩirwo nĩ mam tene ndagekĩra rĩ tũgĩikũrũka tũgĩthiĩ Gaciĩ ku inform one of my mom's sisters atĩ nĩ agĩkire tena gĩpatire ona mawe tũgacemania na andũ magatũria kĩkĩ tũgakĩmera twakinya Karua tũgĩcemania na mũtumia ũmwe wĩtagwo Wacuka nĩ arĩrire mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio because they were best friends na ndamenyete anyway rĩu process ya macakaya ĩgĩgĩũka na mathiko exactly na kwarĩ kũru gũtiarĩ ona ciringi and ndirikana nginya ithandũkũ rĩa mamu witũ rĩarĩ nginya nĩ tarĩ na turima between mbaũ ici igĩrĩ ũrĩa ciakĩtwo hau nĩ torona na kĩrĩa gĩ thĩinĩ exactly wow okay Eva nĩ njũĩ wĩna rũgano rũraihu mũno tũgĩcokereria tondũ tũrenda gũthiĩ break hanini tũgĩcokereria to maũndũ macio Eva aratarĩrie mũnini agereire ona mũgima nĩ anyitĩtwo nĩ mĩrimũ mĩritũ no gathiĩ nginyagia India nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya